Wataũkĩrwo tũgũthũrima wonjoria mabũrũri-inĩ ma ngwatanĩro ya Afrika irathĩro na harĩa Kenya ĩngĩteithĩkĩra. Mataũkĩrwo tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra gũtwĩhokera mathaa maku kũnyitanĩra na ithuĩ tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ ciĩrekeire kwĩhanda wega thaa 3 cia ũtukũ. Makĩria ya ũguo, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Aramithi, mũthenya ũrĩa tũkoragwo na tabarĩra ya mwanya ya taũkĩrwo. Angĩkorwo wĩ mũhũri biũ wa biacara kana nĩ ũrĩ kambuni, taũkĩrwo ya ũmũthĩ nĩ yaku. Mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro mothe maturanĩirwo makoragwo na makĩria ya andũ milioni 300. Ta wĩcirie biacara yaku kana kambuni yaku ũmĩtwarĩire andũ acio milioni 300. Nĩ gũtherema na andũ acio nĩ megũkorwo magĩteithĩka. Nĩ tũkũrikĩra thĩinĩ wa thũgũrĩ gatagatĩ ka mabũrũri matiganĩte ma ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, tũmenye thũgũrĩ gatagatĩ ka mabũrũri maya ĩkoragwo ĩikaire atĩa na gatagatĩ ka mũngano ũyũ na mĩũngano ĩngĩ ĩtiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. No mbere ya tũkinyĩte hau, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tracy Wairimu nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo tũcoke tũtaũkĩrwo. Gwatinda ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ cingĩrĩro-inĩ ciothe cia obici nene cia DCI rĩrĩa seneta wa kaunti ya Kiambu na mũmbunge wa tene wa Limuru Peter Mwathi mekinyĩtie kuo thutha wa kũgwetanio na gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩga kũhanĩka kũrĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu na indo itiganĩte igĩthũkangio. Ona kũhana oro ũguo, rũhonge rwa DCI nĩ rũkũmithĩtio thutha wa abithaa ũmwe kuoneka agĩtunya mũhũri wa mbica wa kambuni ya Royal Media Services kamera yake kĩa hinya akĩoya mohoro ma ũrĩa gwatinda. Abithaa ũcio ekwendaga kũmũtharithia mbica iria ekuoete mwena ũcio kĩa hinya. Njenga wa Mbui nĩ watũhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno. Nĩ maabithaa arĩa matinda nja wa kona ciothe cia cingĩrĩro cia wabici nene cia DCI, kuma maabithaa arĩa mauma ngiri-inĩ o nginyagia arĩa mauma rori-inĩ meharĩirie na ndogo ya gũita maithori hamwe na rori ya maĩ ma kũraraka. Othe mambĩte hema rĩrĩ seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa na ũrĩa warĩ mũmbunge wa tene wa Limuru Peter Mwathi mekinyĩtie kuo thutha wa kũgwetanio na gĩthagathago kĩrĩa kĩarĩ Limuru kiumia kĩhĩtũku. Na kuona gũtirĩ ũgwĩtĩkagĩrio kuoya mbica cia atongoria acio makĩingĩra mwena ũcio, andĩki a mohoro marutũrũrĩtwo hakuhĩ na cingĩrĩro cia wabici cia DCI ũũ atĩ gũtirĩ ũngĩonire kana atarĩrie mũingĩ marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Mũhũri mbica witũ agĩkora haceke abithaa wa DCI akĩmwĩra ndakoe mbica o yothe, gũkũ akĩmũtunya kamera nĩguo etharĩrie iria ekuoete. Acha, acha nitoe. Hebu achilia. Hata pole pole tu achilia. Acha, acha, acha nitoe. Acha nitoe. Umenichukua Acha video nikutolee, nikikuona. acha nikutolee, acha nikutolee afande, acha nikutolee. Acha nikutolee usiharibu. Acha nikutolee, acha nikutolee usiharibu. Mtu hiyo umenichukua. Kũringana na mũnene wa borithi Douglas Kanja, augĩte nĩ makinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩko kĩu kĩa abitha ũcio na nĩ makinyũkĩtie makinya marĩa magĩrĩire. He acted quickly. Of course, we have some overseas officers with us, and it's an issue that we have handled actually. We have even apologized for that incident. Ona kũhana ũguo kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ, Karũngo wa Thang'wa agwetanĩtie maya mothe na mbara ya heho kumana na mũrũgamo wake wa kĩũteti. I don't know why they would have a heavy presence of riot police, so many Subarus and there's so many guns outside there. But for us, we came in peacefully and we just walked in a few people. We are not so many. We are about 8 people. Ciũria cia kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie kwambĩkwo gĩkĩro kĩu kĩa ũgitĩri na no atongoria nini megwĩtĩtwo wabici-inĩ icio macokie ciũria nĩciĩyumĩrĩtie, kana hihi uma guoya wa mbica ta ĩrĩa ĩreyumĩririe mwena wa Nyĩrĩ mũthenya wa ira gwĩcokera thutha wa maabithaa borithi kũgiria atongoria aya marĩrie mũingĩ thutha wa gwĩkinyia wabici-inĩ cia DCI gĩtaro kĩa mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa mũingĩ ũracokire kũng'ethanĩra na maabithaa acio a borithi thutha wa kũrutũrũra atongoria acio arĩa me mbatũni-inĩ ya mũnini wa president wa tene Rigathĩ Gachagua. Atongoria aya magwetanĩtie gĩko gĩkĩ gĩa gũthiũrũrũkio wabici-inĩ itiganĩte cia DCI na mbara ya heho ĩrĩa marauga marahũrwo kumana na mũrũgamo wao wa kĩũteti, makiuga o matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩgwetanio na gĩthagathago kĩrĩa kĩahanĩkire mwena wa Limuru. Amwe ao ona nĩ nguraro marahonia na hathara ya ngari ciao gũthũkangio. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici nene cia DCI barabara ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui. O rĩngĩ arigitani nĩ macokete barabara thutha wa mĩeri 7 rita rĩrĩ magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa bodi ya mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani SHA, mũrũrũngano ũrĩa ũgomanire na ũingĩ wa mandagĩtarĩ arutwo magĩtetia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwaga kũmarĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Ona kũhana ũguo, President William Ruto hamwe na mũnini wake nĩ mateteire mũbango wa SHA makĩũria Akenya magĩe na wetereri amu matigũkorwo magĩtĩkĩria ungumania thĩinĩ wa mũbango ũcio. Mwaithera wa Nduati nĩ aratarĩria. O rĩngĩ thutha wa mĩeri 7 arigitani nĩ maigĩte mĩro thĩ, no rita rĩrĩ maratetia ũtongoria wa bodi ya SHA ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Abdi Mohamed nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũingĩrĩrwo nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũratwarithia na mbere mũbango ũyũ ũrĩa gũtagĩrĩire, makiuga nĩ maimĩtwo kandarathi thibitarĩ-inĩ iria maratereba. No bodi ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya SHA yanjĩrĩirio nĩ Dr. Abdi Mohamed ũrĩa nĩ chair. Mararehe policies cia gũtiga andũ na thutha, policies cia discrimination. Nĩ tondũ nĩ maregete gũkorwo magĩcontract thibitarĩ iria ciothe cirejistĩtwo nĩ Clinical Officers Council. Wale ambaye ni viongozi katika hiyo board wakafanya uamuzi wa kipekee ambao uko kando na sheria, wakasema kwamba wale zile hospitali zote zimerejestiwa under the Clinical Officers Act hazitaingizwa katika SHA. Na hizo ziko zaidi ya 1000, na hizo hospitali ziko katika vitongoji duni vile ambayo inasaidia Wakenya walala hoi. Twaruta wĩra ũtukũ mũratũrĩha ta arangĩri. Ti ciugo ciakwa, nĩ ibandĩko cia arutwo mandagĩtarĩ makĩorota ministry ũgima wa mwĩrĩ magĩtetia marĩhi ma mĩeri 3 ĩrĩa matarĩhĩtwo, makĩenda marĩhwo kũringana na ũiguano ũrĩa wekĩranĩirwo ngirimiti mwaka-inĩ wa 2017. We have lost even confidence in this government of Kenya simply because we were posted back in August. We have done our work diligently to serve the people of Republic of Kenya for 4 months. And you know what we have been paid? We have been paid nothing. Ona kũrĩ ũũ, President William Ruto augĩte atĩ nĩ ehotorete gũtigĩrĩra atĩ hatirĩ mageca mũbango-inĩ ũyũ wa SHA ũkũhũthĩka ũru kana kũiywo, akiuga nĩ ekweheria ungumania ũrĩa ũngĩcokia na thutha mũtaratara ũyũ wa gũkinyanĩria ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ mũndũ o wothe. I want to assure the country that the challenges of fraud and corruption that had bedeviled the NHIF, they will never be as so long as I am in charge. Nake mwena-inĩ wake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kũrĩa ekũhumbĩte riri igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a KMTC gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, orĩtie Akenya kũgĩa na wetereri nginyagia mũbango ũyũ wĩhande na mĩanya ĩrĩa ĩrĩho ĩthingwo. Whereas some teething challenges have impacted the seamless transition of some of these reforms, especially as regards the transition from NHIF to Taifa Care, the perfect should not become the enemy of the good. Mandagĩtarĩ oro hamwe na arigitani matinda mĩrũrũngano gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gũtetia thirikari nĩ gwĩkĩra matũ mbamba na kwaga gwĩkĩrĩra mendekithia mao, na oho mwĩgariũrĩre wa mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ cikaro nene cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, niĩ njĩtagwo Waithera wa Nduati. Ũngana kuo kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya bũrũri rĩu ĩrenda maabitha a ũgitĩri marire mĩtaratara ya kũgitĩra mũgũnda wa ĩka 236 wa mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũrĩ mwena wa Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa mwene arauga ũkoretwo ũgĩitĩrwo mata nĩ tũrĩa nĩme. Watho wa kamĩtĩ ĩno ũkĩte thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda Nixon Korir gwĩtĩkĩra atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa Josephat Njoroge na kuma baba wao aũgũre kuma kũrĩ mũthũngũ mĩaka 51 mĩhĩtũku, gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka kuga atĩ maratathi marĩa bamĩrĩ ĩyo ĩrĩ namo nĩ ma ngungo. Waĩrũ wa Nyambura nĩ aratarĩria. Kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya bũrũri ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wayo ũrĩa nowe mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ rĩũrĩro rĩa bamĩrĩ ya Josephat Njoroge ũrĩa ũkoretwo akiuga atĩ kwĩna njama ya mĩaka 5 ya kũgeria kũiya mũgũnda wao wa ĩka 236 ũrĩa ũrĩ mwena wa Ting'ang'a kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. I can tell you they have fasted, they have prayed, and I believe God has heard them, because this morning God's time is the best. This is God's time. I saw you, I saw your wife shedding tears, and it really touched me, because even from the way you explained, anybody could see that you are being harassed. Mũmbunge wa Kiambu taũni wa Ithaka wa Macua nĩwe ũrakinyirie kĩrĩro gĩa bamĩrĩ no mbunge-inĩ ya bũrũri thutha wa ũhoro kumbũka atĩ kũrĩ na andũ matoĩkaine makoretwo makĩhũthĩra honge cia ũgitĩri kũgeria kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda Nixon Korir eheretie nganja ciothe ciĩgiĩ mwene mũgũnda ũyũ akiuga atĩ nĩ wa bamĩrĩ ya Njoroge. As per the records that we have, the land in question belongs to Josephat Njoroge Mwangi, and we've attached the official search to our response, and therefore, in regards, and there is no, it is not encumbered in any way. So this family has been suffering. Mr. Mbothe there has been suffering from, he's diabetic, and he's had to go to hospital. The wife there has not been able to sleep for the last couple of months. So today, I'm very happy that the PS has assured us that these are the rightful owners of this property. Njoroge na mũtumia wake na maithori matarĩirie ũrĩa maimĩtwo toro nĩ mahahũra marĩa makoretwo makĩgerera makĩgeria kũgitĩra ũtonga wao. Oho nĩ matarĩirie ũrĩa igeria rĩa gũkũria mũgũnda ũyũ rĩkoretwo na mĩhĩnga. Kwa mũhiano makĩra kamĩtĩ ĩno ũrĩa mũigithia ũmwe kuma Korea ya mũhuro endaga gwaka gĩthĩi gĩa kahũa gĩcunjĩ-inĩ kĩa ĩka 3 cia mũgũnda ũyũ, ĩndĩ mũbango ũcio ũgĩtharario nĩ mahahũra marĩa bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũngio nĩ arĩa maraitĩra mata tĩri ũyũ. The Bible tells me weeping may endure for the night, but joy comes in the morning. This is a glorious morning for us as a family. Kwa ihinda rĩrĩ bamĩrĩ ya Njoroge no ĩhũmũke, ĩndĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya bũrũri ĩnyitĩrĩire atĩ no nginyagia thirikari ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra atĩ Akenya arĩa mena mĩgũnda nĩ yagitĩrwo ndĩkegwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Riboti ya ũkinyanĩria wa bajeti thirikari-inĩ cia matũũra yonanĩtie kaũntĩ ya Nyandarua nĩ gatagatĩ ga kaũntĩ 10 iria itanahũthĩra ona ndururu ona ĩmwe gũkinyanĩria mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ya kũrutithia wĩra bajeti ya mwaka ũyũ. Mwena-inĩ ũngĩ nakuo kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩmwe cia kaũntĩ iria ihũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ũthii wa na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Mwangi wa Maina ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Riboti ya mĩeri 3 ya mbere bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ wa 2024 2025 yonanĩtie mweri-inĩ wa 7 wa 8 na wa 9 thirikari cia kaũntĩ ihũthĩrĩte ciringi birioni 55, birioni 48 arĩ kũrĩha mĩcara na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma o mũthenya, rĩrĩ ciringi birioni 6 tu nocio ihũthĩkĩte gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Kaũntĩ ithiĩte na mbere na kwĩgucia gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere kũrĩa no kaũntĩ 4 tu igathĩrĩirio nĩ kwĩyũkĩrĩria kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩerekeirio mĩbango-inĩ ya ũkũria. Kaũntĩ 10 itihũthĩrĩte ona ndururu gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere mĩeri-inĩ 3 ya mbere, hamwe nacio Nairobi, Nyandarua, Lamu, Kajiado, Baringo, Elgeyo Marakwet, Githii, Tana River, Uasin Gishu na West Pokot. Kaũntĩ ya Kiambu ĩhũthĩrĩte birioni 1 kũrĩha mĩcara, Kĩrĩnyaga mirioni 580, Murang'a mirioni 550, Nyandarua mirioni 330, Nyeri birioni 1 na mirioni 600, na Nairobi ĩhũthĩrĩte birioni 2 na mirioni 800 kũrĩha mĩcara. Harĩ kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere, Kiambu ĩhũthĩrĩte mirioni 800 tu, Kĩrĩnyaga mirioni 370, Murang'a mirioni 170, Nyandarua 0, Nyeri mirioni 440 na Nairobi 0. Thirikari cia kaunti ithiĩte na mbere na gũikara na mbeca cia aheani a motungata, kũrĩa kaunti ya Nairobi ĩrĩ na thirĩ wa birioni 121, Kiambu birioni 5.9, Nyandarua birioni 1.2, Kirinyaga birioni 1 na Murang'a birioni 1.1. No kaunti ya Nyeri gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ĩtarĩ na thirĩ wa makĩria ya birioni, kũrĩa ũrũgamĩire mirioni 215. Thirikari cia kaunti ciũrĩtio kwĩyũkĩrĩria harĩ ũngania wa magoti, kuona nyingĩ iremereirwo nĩ gũkinyanĩria matanya. Kaunti-inĩ cia gatagatĩ gũtirĩ kaunti ĩrakinyiria gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa matanya ma igoti rĩrĩa itanyĩte kũngania thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩtanyĩte kũngania birioni 8 yũnganĩtie mirioni 800 tu, Kirinyaga ĩkongania mirioni 108 rĩrĩa ĩtanyĩte kũngania mirioni 600. Nayo kaunti ya Murang'a ĩrĩa ĩtanyĩte kũngania birioni 1 yũnganĩtie igoti rĩa mirioni 170, Nyandarua ĩkongania mirioni 99 na Nyeri ĩgĩtongoria na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana, kũrĩa yũnganĩtie mirioni 239. Igoti rĩingĩ thirikari-inĩ cia kaunti rĩroima marĩhi marĩa maronganio thibitarĩ-inĩ, kũrĩa Kiambu yũnganĩtie mirioni 345 mathibitarĩ-inĩ, Kirinyaga mirioni 61, Murang'a mirioni 64, Nyandarua mirioni 54 na Nyeri ĩkongania mirioni 129 mathibitarĩ-inĩ. Mũthũrimi wa bajeti ya thirikari orĩtie thirikari cia kaunti kwandandũra ũngania wa magoti handũ ha kwĩhocia mathibitarĩ-inĩ tu, kũrĩha mathirĩ na kuongerera kĩgĩna kĩa ũkũria matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Macio magĩthiĩ na mbere, kanjũ ya magavana nĩ ĩteanĩirie riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari na ĩrĩa ĩramũrĩka imwe cia kaunti iria mũthũrimi wa mathabu augĩte gũtirĩ tabarĩra oro yothe ĩkinyanĩirio kũrĩ mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Akĩaria hwaĩ-inĩ ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo ya magavana Ahmed Abdullahi augĩte gĩtũmi kĩnene gĩa kwĩgucio kwa mĩhang'o ya ũkũria matũũra-inĩ nĩ gũcerithĩrio kwa mbeca kũrĩa matũũra-inĩ nĩ thirikari nene. Igũrũ rĩa ũguo, kanjũ ĩno nĩ ĩteanĩirie mĩario atĩ kwĩna kaunti ciĩna akaunti cia bengi makĩria ya 300 iria mũthũrimi wa mathabu arekũĩra nĩ njĩra ya kungumia mbeca na kwĩhitha ritho rĩa mũthũrimi wa mathabu ma thirikari. Kanjũ ya magavana ĩkiuga akaunti icio nĩ ciĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Zero exchequer releases from the National Treasury during the quarter reviewed under that report. Any development done during that quarter was funded from the carried forward funds or the arrears of the previous year's budgets. Most of the governors actually were given the option to purchase the equipment on their own. And they say, we don't have money. We cannot find that money in our budget. If we had the 450 billion that we were asking for, we will tell the Ministry of Health, sisi tuko na pesa ya kutosha ya kununua equipment. We are not part. Thikũ igĩrĩ thutha wa President William Ruto gũkĩrĩra Akenya nĩ kĩrĩa arauga atĩ nĩ mararegana na tabarĩra ciothe cia thirikari. Rĩu athathaũri a ũteti nĩ meyumĩrĩtie na kũmũruta mahĩtia makiuga abatiĩ gũthikĩrĩria Akenya marĩ othe na gũithiĩ marakara kuona matirateithia. Mũingĩ ũkoretwo ũkĩerekeria marũrũ mao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũkĩrĩra athiriti a hakuhĩ a President William Ruto arĩa makoretwo makĩhũra gĩthũri. Gĩcimo Joseph nĩ aratarĩria. Pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Thikũ igĩrĩ tu thutha wa president kuoneka ararakĩtwo nĩ marĩa Akenya makoretwo makĩitũrũra nenda-inĩ ma gũkũmithia thirikari yake. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa Rĩu athathaũri a ũteti marauga President Ruto arĩ na methũgũta na nĩ thutha wa gũkanja tabarĩra citiganĩte kũrũmĩrĩra ũregani wa mũingĩ ũkiuga citirĩ na ũguni kũrĩ bũrũri. Marakara nĩ mũtino mũnene mũno. Na njũrie atĩrĩ, nũ wĩ rũtha kũnegenera bosi yake? Hĩ, atĩ warakara ũgoka ũkanegenia bosi yaku ũkamũgambĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ twandĩkĩte president. Na agĩrĩirwo gũkorwo agĩtwĩnyihĩria o mũthenya. Na aririkanage atĩ andũ a Kenya othe ũguo mahana nĩo mamwandĩkĩte. Matireka communication ĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩgĩkwo, programu cioka andũ magakoragwo Maroka makahũrwo nĩ mbutwa makarigwo kĩũndũ gĩkĩ nakĩo gĩũka na tũtiramenya ũrĩa kĩrathiĩ. Thutha wa ũrugarĩ wa kweherio kwa ndereti ya kĩgĩna ikinya rĩrĩa rĩacũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, President Ruto nĩonekanire kwa rita rĩa mbere agĩta mbeũ njĩthĩ mĩkora na itoi. We cannot surrender our democracy to faceless, formless, anonymous anarchists. Akenya macokete rĩu nenda-inĩ na kũrĩa makoretwo makĩitũrũra ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie gũkanjwo gwa kandarathi cia Adani iria irahetwo cia gũtambia thitima na ũrũgamĩrĩri wa hamwe wa kwaramia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA ha president akĩrarakwo ona makĩria. Ma no gũkorwo kwĩna andũ matarĩ makinya airport, no magoti mao nĩ makinyaga airport na mbeca iria ciumĩte mũhuko wao na thigino yao, mũndũ ũratwarithia bunda agataha maĩ, mũndũ o wĩra ũrĩa mũndũ arutaga ona ũrĩa ũhuraga iratũ, magoti make nĩ makinyaga airport. Ruto thutha wa kũnyita ũgeni mũng'ethanĩro thirikari-inĩ, mwaho ũmwe wa mamĩnĩsta ũkoretwo ũgĩtetera thirikari na njĩra nene makĩonekana kuoerera rũrĩa president araina. Unaanza kusema they must fall, we will come for you my friend. Tuko na mdomo kama wewe, ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma. Upinzani sasa tumesema kama yale yalikuwa kwa manifesto yetu yanafanyika, hakuna kitu ya kupinga. Sasa tunangoja kitu ya kupinga. Tumeamua ya kwamba tunafanya kazi na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa njia yoyote. Mweri mũthiru president akĩarĩria bũrũri augire atĩ nĩ mambĩrĩirie gũthikĩrĩria mũingĩ no kũrũmĩrĩra mĩario yake ya ica ikuhĩ ĩronania ti mũndũ mũkenu. President ti mũndũ wa kwaria mũno thaa ciothe. Aca, wagĩrĩirwo gũkorwo nginya Kenyans nĩ maraigua mena thuti metereire ũkaria rĩ, no ũkaria kaũndũ kamwe ũramenya nĩ kahingu kana nĩ gekũhinga kana wĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ũkũhingia. President akĩaria rĩ na Kenya makĩaria rĩ nĩ mixed emotions cia both sides cia harĩa tũrĩ ta bũrũri na reaction ya mũnene wa bũrũri harĩ maũndũ macio. Ndũgamano ĩno ya president na mũingĩ othe maraikanĩria ĩronekana gũcokia ũrugarĩ wa ithurano rĩrĩ gũtigarĩtie makĩria ma mĩaka 2.5 mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ ithaa 3 na ndagĩka 20 twaba tũikĩrĩo na twacokereria twĩna riboti makĩria arĩ hamwe na taũkĩrwo. Nĩtwacokereria na tabarĩra ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. O hĩndĩ mũthia-inĩ wa mwaka ikundi itiganĩte cia atwarithia a nduthi icokanagĩrĩra gũkorwo ikĩgayana mũthithũ ũrĩa matũire maigĩte mwaka mũgima na mweri wa Dithemba ũkĩhingũra mĩrango ya ũkũngũĩri wa thigũkũ. Mĩbango yothe ĩkoragwo yarĩirwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ matiriha mwaka na njĩra ya mwanya magĩkũngũĩra thigũkũ. No tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi mũthenya wa ũmũthĩ, Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratũtarĩria wĩharĩria wa jeshi ya nduthi kũrika mambũra-inĩ ma thigũkũ. Riboti yake ĩgĩkindĩra ndũmĩrĩri ya bata ĩgiĩ ũbacĩrĩri barabara-inĩ kuona kaingĩ atwarithia nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya mĩtino mũno makĩria kĩmera-inĩ kĩa mambura ma thigũkũ. Kĩrigĩrĩrio kĩa o mwaka gĩkoragwo gĩetereirwo na mĩtũ nĩ atwarithia a nduthi amu nĩrĩo ihinda rĩrĩa magayanaga kĩrĩa matũire maigĩte ta mũthithũ, na ona kũrĩ na ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre muoyaga ihinda rĩrĩ kwerũhia hinya wao mehotorete kũrika mwaka mwerũ na gũkũmithia arĩa mamamunyamunyire makĩmaribariba na makĩmanĩkĩra riũa nĩguo mahuke. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Kĩmera-inĩ kĩrĩa gĩetereirwo nĩ aingĩ na mĩtũ gĩa kũrika mambura-inĩ ma thigũkũ rĩkoragwo rĩrĩ ihinda rĩrĩa kahũa ka atwarithia a nduthi keruhaga amu mĩhang'o ĩkoragwo ĩrĩ ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, andũ macerete icagi-inĩ na mataũni-inĩ kũmenya ũrĩa gũikaire. Nĩ twĩbangĩte wega rĩu ihinda rĩrĩa thigũkũ atĩ nduthi gũkorwo ĩgĩkua customer wega na customer kũrĩa ũkorwo agĩthiĩ nĩ ũkorwo yani kũrĩa ũramũtwara nĩ mũndũ ũcio ũngĩ nĩ aramenya ũrĩa thutha waku nĩ aramenya mũndũ ũcio customer ũcio atwarwo kũna. Koguo ona customer angĩriganĩrwo nĩ kĩndũ nĩ oke haha orie nũ kũnguĩte nĩ tũkũhota kũmenya nũ gũgũkuĩte tondũ mũkũbuatanĩte nao. Ndũmĩrĩri cia ũmenyereri barabara-inĩ ithing'agĩrĩrio kuma kona ciothe bũrũri-inĩ na kuona atwarithia a nduthi nĩ macangagĩra hanene harĩ mĩtino ĩrĩa yĩyumĩragia makorio mehũge makĩria. Ta Atwarithia boda boda a gũkũ Ndũnyũ Njerũ haha junction, ithuĩ nĩ tũzingatiaga mawatho marĩa maigĩtwo nĩ traffic ma barabara, nĩgetha tũka make sure twakua athii tũramakinyia kũrĩa mabatiĩ me safe. Andũ aingĩ nĩ mathiaga magoka na njĩra nyingĩ maugĩte atĩ nĩ tũrakua mũthii, tũgathiĩ tũkamũtwara njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tũgathiĩ tũkagerera ikĩro-inĩ iria itabatiĩ. No ũndũ ũrĩa wĩho na ũndũ ũrĩa wĩ wa bata nĩ atĩ ndũngĩhota gũtwara mũndũ njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ, tondũ mũndũ wothe agĩtĩkĩra ũndũ no nginya mwambe mũiguithanĩrie. Wa kerĩ, ndũngĩhota kũhahama mũndũ atĩ ũmwĩre nĩ wamũnyita wĩ mũtwarithia wa nduthi. Ũguo nĩ tũigagĩrĩrwo maũndũ maingĩ maingĩ, tũkagerera challenges nyingĩ mũno. Kũgerera ikundi cia gũteithania iria ikoragwo ciũmbĩtwo nĩ atwarithia a nduthi, magĩaga na kanya ga kwenyũra na keki ya kũhinga mwaka, aitha kũgerera ndĩa hamwe ona kana kũgayana mũthithũ ũrĩa makoragwo maigĩte mwaka mũgima. Aya nĩ atwarithia a nduthi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Twĩna ngurubu, nĩ tũrutaga ngurubu o hwaĩ-inĩ hwaĩ-inĩ, na ngurubu itũ ĩrĩa ĩrutagwo ti ya kwĩhinyĩrĩria, nĩ kuma ciringi 100 nginya ciringi 300 maximum. Nĩge o hwaĩ-inĩ hwaĩ-inĩ gũtũheaga mũndũ o mbeca o mbeca, na nĩ tũtigagĩra o mũndũ nĩ amũkĩra mbeca ciake. Nĩ tũkoragwo na ikundi tũcĩvaga nĩ ũndũ wa farewell, mũndũ nĩ anyitagwo nĩ kaũndũ, mũndũ nĩ agĩaga accident, no ũkorwo na kaũndũ ga kĩmũciĩ. Rĩu mbia icio tũrutaga cia farewell nĩcio citeithagĩrĩria andũ rĩrĩa manyitwo nĩ kaũndũ ta kau, nĩgetha tũgakorwo twĩ ta timu, o tũgĩtwarithagia nduthi ĩgakorwo nĩ ta timu na nĩ ta bamĩrĩ ya andũ a nduthi. Kĩmera gĩkĩ kĩhũthagĩrwo gũcokanĩrĩria atwarithia a nduthi na kũrũnga mwerekera mwerũ wa mwaka ũrĩa ũkoragwo ũrũmĩrĩire. Mwaka ũcio nĩ ũtũhũrĩte kĩndũ mũno, tondũ ti maguta, ti kĩ, ti kwaga mawĩra, gũtirĩ na mbeca. Mwaka ũcio ndũrarĩ mwega ũguo. Ĩragwo thirikari-inĩ itũ, na thirikari ĩyo nĩ ya mahacũra. Mahacũra maya matigĩtwo gũkũ nĩguo tũhinyĩrĩirio biũ nginya mũhuko, tũhinyĩrĩkĩte nginya kĩmũhuko. Barabara ti njega, ũcoke ũthiĩ na nduthi ta ĩyo ya thitima, ndũmĩmenyerete, na ĩrĩa ũmenyerete ya gũthiĩ gwĩkĩra maguta harĩa, ũkahota kũ accelerate, na ndũthomithĩtio ũrĩa ya thitima ũrĩa yothe ĩhana mathĩna mayo. Nona na ĩrore ĩno ĩngĩruta rĩ, ĩyo ndĩngĩruta, na yairĩrwo rĩ ĩkathũka, na gũtirĩ nginya cĩndi gũkũ. Rĩu kĩndũ ithuĩ tũngĩenda kuga na Dithemba ĩno nĩ atĩ athii arĩa othe marauma kũrĩa guothe makuma, mĩena ĩrĩa yothe makuma bũrũri ũyũ wa Kenya, magĩũka gũkũ gwitũ mwena wa Ndũnyũ Njerũ mũno mũno haha junction ĩno, makorwo maigue me safe, tondũ magũkorwo metereirwo nĩ boda boda youth group ĩrutĩire gũtwara andũ na andũ merutĩire gũkinyia andũ me agima. Atwarithia a nduthi maugĩte ũrũmwe wao nĩ ũmateithĩrĩirie gũtacũkia makinya ma goro na ma bata, ona gwata gwĩkũria kũgerera njĩra itiganĩte cia ũigithia kũgerera ngumbato. Either wĩ mũndũ wa nduthi tũngĩona ũru nĩ tũgũteithagia, na to mũndũ wa nduthi tũngĩigua na hau nja tũtarĩrio nĩ thirikari itũ kana ta madam chief witũ tũkorwo tũnyitanĩire nake, mangĩtwĩra kwĩna mũndũ ũrarĩire, kwĩna mũndũ wĩna gathĩna, nĩ tũnyitanagĩra nao mũno na tũgatigĩra twateithia mũndũ ũcio. Ng'ano cia nduthi kuma Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Tabarĩra ya ng'ano cia nduthi kumana na ng'ano cia nduthi tũingĩre thĩinĩ wa taũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria thũgũrĩ gatagatĩ ka mabũrũri thĩinĩ wa ngwatanĩro ya East Africa kana nĩyo East Africa Community. Tũrore mũingĩ kana thũgũrĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhanĩka thĩinĩ wa mabũrũri maya mothe ma ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Ngwatanĩro ĩthondeketwo nĩ mabũrũri 8, ona gũtuĩka mamwe mamo nĩ hĩndĩ maraingĩrire thutha-inĩ ũcio, kwa mũhiano bũrũri wa Congo, bũrũri wa South Sudan na nginya bũrũri wa Somalia. Nĩmo mabũrũri ma mũthia. Macio mangĩ nĩ Kenya, Uganda, Tanzania. Maya nĩmo mabũrũri marĩa makũrũ mũno makoretwo thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno, bũrũri wa Rwanda, Burundi, na maya maracokire kũingĩra thutha-inĩ ũcio. Ngwatanĩro nĩ ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro rĩ, EAC, East Africa Community, ĩrĩ andũ mirioni 305. Itanya rĩa ũrũmwe ũyũ nĩ kũnyitithania mabũrũri maya mothe. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo kwĩna wonjoria ũrathiĩ na mbere, kwĩna mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrathiĩ na mbere, Aya nĩo andũ arĩa 305,000,000 megũkorwo makĩhũthĩka thĩinĩ wa wonjoria kana thũgũrĩ ya mũthemba oro wothe ĩrĩa ĩrahanĩka gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Ũguo nĩ gũkĩonania thoko ĩno nĩ nene ũndũ ĩngĩigana mabũrũri macio marĩ mothe. Ona kũhana ũguo gĩcunjĩ kĩa 30 kana andũ ta 92,000,000 maikaraga thĩinĩ wa mataũni kana hakuhĩ na mataũni. He kĩndũ twĩtaga GDP, na nĩtũgwetete kiugo kĩu maita maingĩ haha, Gross Domestic Product. Ici nĩ indo iria iciarithagio kana irutagwo thĩinĩ wa bũrũri, ithondekagĩrwo bũrũri mũna, hamwe na motungata marĩa maheanagwo thĩinĩ kana mamũkagĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Nĩ motungata ta marĩkũ? Ũhoro wĩgiĩ mĩkawa, kambuni cia ũgendi na motungata marĩa mangĩ mothe makoragwo makĩheanwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Maũndũ macio mothe matarwo mathondekaga GDP, na GDP ya mabũrũri ma mũngano ũyũ wa Afrika irathĩro nĩ ciringi trilioni 41. Kuo nĩ kuonania ti mũngano mũnini, nĩguo mũngano wa mabũrũri ũrĩa ũrakũra na ihenya mũno thĩinĩ wa thĩ, to thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Na ũndũ ũcio ũgakĩonania mwĩhoko ũrĩa mabũrũri maya marĩ naguo, kana mũngano ũcio ũngĩnorwo na ũrute wĩra na njĩra ĩrĩa watanyĩtwo. Mwaka wa 2023 rĩ, mabũrũri macio ma EAC mendirie indo nja ya mabũrũri maya cia mũigana wa ciringi trilioni 10.4 marĩ mothe. Bũrũri wa Kenya ũkĩendia gacunjĩ, Tanzania, Uganda, Burundi, Congo, Somalia na mabũrũri macio mangĩ. Thũgũrĩ ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũra, ũrĩa ngwatanĩro ĩno ona ĩrathiĩ na mbere na gũkũra na kwarama makĩria, na thũgũrĩ ĩyo yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 2.4 harĩ igana. Thũgũrĩ gatagatĩ ka mabũrũri maya rĩu ti mabũrũri maya magaciarithia indo kana magathondeka indo ikendio na nja, na nĩtũgũkorwo tũkĩrora mabũrũri maya mendagia indo na nja thĩinĩ wa mabũrũri marĩkũ. Thũgũrĩ gatagatĩ ka mabũrũri maya mo mene, indo imwe ikuma bũrũri wa Kenya igathiĩ Tanzania, ingĩ kuma Tanzania ikaingĩra Uganda, igathiĩ Burundi, igathiĩ South Sudan, ikaingĩra nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo. Na harĩ mabũrũri macio bũrũri wa Congo nĩguo wĩna andũ arĩa aingĩ mũno. Thũgũrĩ ĩyo ya mwaka mũhĩtũku ya mũigana wa ciringi trilioni 1.6. Haya, tume hau. Asia na mabũrũri ma EU nĩkuo mabũrũri maya ma EAC mendagia mũno. Ũguo nĩ kuonania gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, indo iria tũrutaga kana twendagia na nja na gĩkĩro kĩnene ithiaga thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Asia na nginya bũrũri wa EU. Indo iria nyingĩ ihũthĩkaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana mabũrũri maya, ngwatanĩro ya mabũrũri maya ma East Africa Community ciumaga kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Ũcio ti ũndũ mũgeni. Gĩcunjĩ kĩnene na tũngĩoya mabũrũri macio bũrũri ũmwe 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 ũmwe, gĩcunjĩ kĩnene kĩa indo iria ciendagio gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciumaga kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Na kĩrĩa gĩtũmaga indo icio ciume kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩ gũkorwo bũrũri wa China nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mathondekaga indo na gĩkĩro kĩnene mũno, na kĩrĩa gĩtũmaga bũrũri ũcio wa China wendwo nĩ nginya mabũrũri marĩa mangĩ makũrĩte. Ũgakora ta rĩu thimũ ta ĩno, na angĩkorwo kana mwene thimũ ĩno kana mwene kambuni ĩrĩa ĩthondekete thimũ ĩno, hihi kambuni ĩyo nĩ ya bũrũri ta Amerika, ũgakora indo iria ithondekete thimũ ĩno inyitithanĩirio kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo bũrũri wa China ũruti wa wĩra kĩrĩa twĩtaga labor kĩna thogora wa thĩ. Koguo kambuni ĩrĩa ĩratwara indo ithondekerwo kũu kana inyitithanĩrio kũu, thogora wa kũrĩha aruti wĩra nĩ ũkoragwo ũrĩ thĩ ũkĩringithania na mabũrũri marĩa matongu kana marĩa mathiĩte na mbere. Mabũrũri marĩa matongu kana marĩa mathiĩte na mbere, aruti a wĩra kũu nĩ magomire nĩ mĩcara gũkorwo ĩrĩ mĩnini, ĩgĩthiĩ yambatĩtio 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 nginya ĩgĩkinya gĩkĩro ũũ atĩ kambuni nĩ ikoragwo na thogora mũnene mũno ikĩrĩha aruti wĩra acio. Nĩkĩo kambuni nyingĩ ithiaga kũrĩa bũrũri-inĩ wa China, nĩ gũkorwo thogora wa kũrĩha aruti wa wĩra wĩ thĩ, nĩ iria twĩtaga na gĩthũngũ cost of labor. Haya, tume hau. Indo iria EAC yagũrire kuma bũrũri wa China nĩ twauga hau nĩ ciringi trilioni 1.4. No ũririkane maya nĩ mabũrũri marĩ mothe to bũrũri wa Kenya ũrĩ wiki. Mwaka mũhĩtũku wa 2023 rĩ, indo iria mabũrũri maya ma EAC magũrire kuma bũrũri wa UAE ciakinyĩte kana ciakinyire mũigana wa ciringi bilioni 832. Indo iria mabũrũri maya ma EAC, ririkana mũngano wa EAC ũkoragwo ũkĩnyitana na mĩũngano ĩngĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Hena mũngano wĩtagwo COMESA. COMESA ĩnyitithanĩtie mabũrũri maya ma gĩcigĩrĩra kĩa Afrika irathĩro na mabũrũri marĩa marĩ gĩcigo kĩa mũhuro. Tũgũkorwo tũkĩrora mabũrũri macio nĩ marĩkũ. Mabũrũri ma COMESA na EAC macenjania mũigana wa ciringi bilioni 858, na namo mabũrũri ma SADC maya marĩ mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika namo magĩcenjania mũigana wa ciringi bilioni 533. Ũririkane ciugo ici cierĩ, COMESA na mabũrũri maya ma SADC, nĩ gũkorwo kuma hau tũrore mabũrũri maya ma COMESA nĩ marĩkũ. Gĩcigĩrĩra gĩkĩ gĩa COMESA, mabũrũri macio maumĩte rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Afrika magaikũrũka nginya hakuhĩ mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ũguo nĩ kuonania thũgũrĩ gatagatĩ ka mĩũngano ĩno ĩrĩ kana ikundi ici cierĩ ĩngĩkĩrwo hinya kana ĩkorwo na thũgũrĩ ĩna hinya, mabũrũri maya mena andũ aiganu a gũtigĩrĩra indo iria iracenjio nĩ gatagatĩ ka mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Wa mbere nĩ mona thoko, wa kerĩ nĩ mahingia moritũ kana mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Macio nĩmo mabũrũri ma COMESA. Tũikũrũke mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika, tũrore mabũrũri ma SADC. Mabũrũri ma SADC nĩ marĩa marĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ririkana nĩ mũtauga makoretwo makĩonjorithania gatagatĩ ka mabũrũri maya ma EAC na mabũrũri maya ma SADC na mabũrũri ma COMESA maya marĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika. Haya, tume hau tukumanyithie mawega marĩa mangĩ maumanĩte na ngwatanĩro ĩno. Ngwatanĩro ĩno ya EAC nĩ tũkugĩte nĩ ĩrakũra na ihenya mũno kũringana na bengi ya gĩtarũ kĩa Afrika, nĩyo Africa Development Bank, na to thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩ nginya thĩinĩ wa thĩ. Thũgũrĩ o ta ũrĩa tũkugĩte ĩkoretwo ĩgĩkũra o mwaka o mwaka o mwaka o mwaka. Kwa mũhiano, mwaka wa 2023, mwaka mũhĩtũku, thũgũrĩ gatagatĩ ka mabũrũri ma mũngano ũyũ wa EAC yarĩ ya mũigana wa ciringi trilioni 1.6. Ũcio nĩ mwaka ũcio wakorwo wathira. Mwaka ũrĩa warĩ ho hau mbere rĩ, thũgũrĩ ĩyo nĩ yarĩ thĩ kidogo, yarĩ mũigana wa ciringi trilioni 1.4, na mwaka ũrĩa warĩ hau mbere thutha wa nĩ rĩrĩa mabũrũri maya marũmbũyanagia na COVID, thũgũrĩ ĩyo yarĩ ya mũigana wa ciringi trilioni 1.3. Koguo ĩthiĩte igũrũ kana ĩthiĩte ĩrorete igũrũ, na kũngĩthiĩ na mbere na gũkorwo na ngwatanĩro na mĩario gatagatĩ ka mabũrũri maya na kũgeria kweheria mĩhaka ya kĩwonjoria, thũgũrĩ ĩyo na no yambate ona igũrũ makĩria. Indo iria mabũrũri maya mendagia nja ya mabũrũri maya kana mendagĩria mabũrũri mangĩ matiganĩte na nja nĩ kwa mũhiano magetha ma mĩgũnda ta kahũa, macani, mĩciri, mboga, nyanya, mahũa gatagatĩ ka indo ingĩ, hamwe na indo ta ngora, maguta ma kũrĩa kana ma kũruga, indo ta thimiti, cuma mũthemba wa iron na steel, na nginya indo ingĩ ta kwĩgemia. Haya, nĩ ũkũririkana President William Ruto arĩ kũrĩa mũciĩ wa Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ araugire atĩ bũrũri wa Tanzania nĩ ũhanĩte ta ũrũgĩte Kenya harĩ wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma mũngano ũyũ wa East Africa. Tũrore bũrũri wa Tanzania ũrĩa ũragwetirwo ũkoragwo ũgĩtabania thũgũrĩ ĩno na njĩra ĩtariĩ atĩa. Tanzania yendagia indo iria yendagĩria mabũrũri-inĩ maya na nginya mabũrũri mangĩ ma na nja. Nĩ yendagia mũcere, mbembe, thimiti, indo ta bataraitha, juice ya mĩthemba ĩtiganĩte, na indo iria bũrũri wa Tanzania wendagĩria bũrũri wa Kenya. Ona kũhana oro ũguo, thũgũrĩ ĩyo nĩ ikũrũkĩte na gĩcunjĩ kĩa 6.7 mwaka wa 2022 nginya gĩcunjĩ kĩa 4.1 mwaka ũyũ tũrĩ. Ũguo nĩ kuonania ona gũtuĩka President arugire bũrũri wa Tanzania nĩ wambararĩte gũkĩra bũrũri wa Kenya harĩ thũgũrĩ na mabũrũri ma EAC kana ma mũngano ũyũ wa Afrika irathĩro, indo iria bũrũri wa Kenya na Tanzania ciendanagĩria nĩ ũikũrũkĩte na gĩcunjĩ kĩnini. Mũingĩ wa Tanzania nĩ makoragwo na andũ aingĩ gũtũkĩra. Ũingĩ wa andũ ti kuga bũrũri ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ mũtongu. Ũndũ ũcio ũringanaga na ũtonga wa bũrũri ũcio ũrarurumũrwo na ũrakũra na gĩcunjĩ kĩhana atĩa. Na nĩkĩo kuona bũrũri wa Tanzania wĩna andũ makĩria ya milioni 10 gũtũkĩra ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mena mũigana wa andũ milioni 67. Ithuĩ tũrĩ andũ ta milioni 55, na nĩ ũkĩringithania GDP cia mabũrũri macio merĩ, ithuĩ GDP itũ nĩ trilioni 14. Ĩrĩ bũrũri wa Tanzania naguo mena GDP ya trilioni 10. O rĩngĩ ririkana GDP nĩ tuga nĩ maũndũ marĩa makoragwo magĩthondekwo kana magĩciarithio thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Ũguo nĩ kuonania ngwatanĩro na kana mũngano ũyũ ũngĩrutithio wĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete, nĩ gũkoretwo na itanya rĩa kweheria mĩhaka ya kĩwonjoria na nginya ũhoro wĩgiĩ ũgendi, ũũ atĩ no ume bũrũri wa Kenya ũthiũrũrũke thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika irathĩro ũrĩ na kĩbandĩ gĩaku tu. Thoko ya andũ milioni 305 nĩ njiganu gũkorwo ĩkĩiganĩria kana ĩkĩhũnia kambuni iria ciothe Ingĩkorwo irĩ thĩinĩ wa mabũrũri maya angĩkorwo mothe nĩ mekũruta wĩra na njĩra ya hamwe na hakorwo na ũigananu gatagatĩ ka mabũrũri marĩa makũrĩte na mathiĩte na mbere thĩinĩ wa mũngano ũyũ. Bũrũri wa Kenya arĩ guo ũkũrĩte mũno harĩ mabũrũri macio mothe na mabũrũri marĩa makoretwo matigĩtwo thutha, kwa mũhiano bũrũri wa Burundi ũrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩgetha matikaigue ta hatarĩ na ũigananu. Tũikĩre ũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Nĩtwacokereria tũkũmenyithie ciĩgiĩ ũgitĩri. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ orĩtie matereba na ahũthĩri othe a barabara gũkorwo na ũmenyereri barabara-inĩ rĩrĩ twerekeire mambura ma thigũkũ. Kanja akinyĩria atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire kũgitĩra mũingĩ mbere, hĩndĩ na nginya thutha wa mambura ma thigũkũ, akiuga maabithaa othe a borithi arĩa marathiĩte rũtha nĩ mathĩtwo macoke wĩra ĩta njĩra ya kũgitĩra mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra na endwa ao. In this regard, we are appealing to all motorists to approach the festive season with a changed behavior, with a common purpose to reduce road carnage. In our operational plan, we have deployed additional traffic police officers on the roads to ensure free flow of traffic. Through the multi-agency strategy, we are also collaborating with the National Transport and Safety Authority to conduct crackdowns and road safety compliance checks on the major highways, and the Ethics and Anti-Corruption Commission to prevent corruption on the roads this festive season. Minista wa marĩa matũrigicĩirie Aden Duale nĩ athanĩte nyũmba iria ciothe igitĩtwo na maturubarĩ marĩa metagwo asbestos ithario maturubarĩ macio, akiuga Akenya marĩ ũgwati-inĩ wa kũrwara mũrimũ wa kansa ya nda angĩkorwo nĩ magitĩte nyũmba ciao na maturubarĩ macio metagwo asbestos. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya gĩbũrũri ya kwamũkĩra mateta ma mũingĩ, Duale athiĩte na mbere na kuga atĩ nyũmba nyingĩ cia thirikari hamwe na thibitarĩ iria irigitaga kansa ta thibitarĩ wa Kenyatta igitĩtwo na maturubarĩ macio mũthemba wa asbestos marĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Mwandĩkĩtwo wa mohoro wa Karura wa Nyũtũ nĩ aratarĩria. Aden Duale augĩte ona thengia gũkorwo maturubarĩ ma asbesto nĩ mekĩrĩirwo mũkana kũhũthĩrwo waki-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka 14 na mĩhĩtũku kũrĩ o mĩako ĩrĩ na maturubarĩ macio, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Ũndũ wa kũmakania na ũrĩa Duale ahithũrĩtie nĩ atĩ mĩako mĩingĩ ya thirikari ĩrĩ hamwe na mĩako ya macukuru, mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na wabici cia thirikari ciakĩtwo na maturubarĩ maya. I'm not a medical doctor, but I can contribute the high incidence of cancer in our country to the use of these asbestos. And it affects the membrane lining of the lungs. Thibitarĩ wa Kenyatta ũrĩ na tani 199 cia maturubarĩ maya ma asbesto marĩa nĩ ũgwati, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na meciria maingĩ kuona maturubarĩ maya nĩ macũngagĩrĩria mũrimũ wa kansa, na nĩ mũgarũ makĩgita thibitarĩ ũyũ kuona nĩ ũmwe wa marĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrigita mũrimũ wa kansa. Now it's raining everywhere. The water that comes from these asbestos roofs, with all the health risk it has, is what Kenyans are drinking. It's very unfortunate to say that, and I apologize on behalf of the previous administrations. Mĩako ĩngĩ ĩrĩa ĩna maturubarĩ maya nĩ wabici cia kaunti ya Nairobi, wabici cia irio nyũmũ, wabici cia rĩera, kambuni ya Kenya Pipeline, kambuni ya cukari wa Mumias, kambuni ya nyama Kenya Meat Commission oro hamwe na ingĩ. Nimrod Bai na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mateta ma mũingĩ nĩonanĩtie ũgwati nĩ ũndũ wa maturubarĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura mwarĩ wa Nyũtũ. Na watongoria kĩama kĩa Jubilee hamwe nao Sabina Chege na Kanini Kega nĩ morĩtie President William Ruto atige kwĩranĩra cioneki ingĩ ĩndĩ ambe ahingie iria erĩire mũingĩ. Atongoria marĩtie gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kũrĩa morĩtie a Kenya matigetĩkĩre kũgayũkanio nĩ atongoria, na oho magaikia rĩtana kũrĩ andũ ethĩ Makĩmoria matigetĩkĩre gũkorwo makĩhũthĩrwo gũtumũra mbara nĩ ateti. Morĩtie mũingĩ ũheage atongoria kanya ga kwĩyaria rĩrĩa marĩ mũingĩ-inĩ nĩguo makahota kũmatarĩria cioneki iria marĩ nacio na oho matige kũhũraga mĩbango ya thirikari matekũmenya moguni mayo. Nĩ mathiĩte na mbere na kũũria atongoria a makanitha nao matuĩke a kũnyitithania mũingĩ. Nĩ morĩtie atongoria mambe matige kũhũra ũteti ĩndĩ marutĩre mũingĩ ũrĩa wamathurire wĩra na oho metĩkĩre gũthikĩrĩria mũingĩ ũcio. Na ona ku advice president niguo ngorwo ni maundu maria eranĩire rĩ, tondu rĩmwe nĩ wona andũ mararakara atĩ nĩ merirwo gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte rĩ, tũmũ advice ndakambe kwĩranĩra maũndũ mangĩ, twambe tũhingie marĩa ambĩrĩirie namo, tondũ rĩmwe nĩ wĩranagĩra nĩ tondũ wa ngoro njega kana goodwill, na no inyuĩ no andũ matindĩkaga mũndũ ona rĩngĩ president athiĩ handũ akerwo ĩ nĩ tũrenda barabara kana nĩ tũrenda kĩna. Koguo tuga no twende ũhoro wa siasa ũthirathire. Mĩaka ĩrĩ nĩ yathira andũ makĩhũra siasa, tũngĩenda rĩu kũgĩe na andũ mareherwo maendeleo na kũrutwo wĩra. Na thaithe andũ aitũ, mũjumbe rĩrĩa oka gwaku kana rĩrĩa oka thĩinĩ wa matũra ndaroka na mbeca ciake, nĩ iria ahetwo nĩ thirikari oke arutithie wĩra. Koguo kũngĩgĩa na kahinda atĩrĩ hihi nĩ tũkũmaugĩrĩria kana tũkũmagiria marute wĩra wao, nĩ ithuĩ tũgũkorwo athendo. Tũgũtware kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Mũingĩ wa itũũra rĩa Kĩamariga gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra nĩ ũrateta kumana na kwahũka kwa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩu, ũkiuga ekinaĩ makoretwo makĩiya indo nginya mũthenya barigici na njĩra ya gũtua nyũmba. Makaya maya mokĩte rĩrĩ marokire gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũtaramenyeka nĩ wakũ, ũrĩa ũragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo hakuhĩ na taũni ya Kĩamariga, gĩko kĩrĩa kĩrehete guoya itũũra-inĩ rĩu. Mũingĩ nĩ worotete maabitha a borithi mwena ũcio ũkiuga ona wahũra riboti gũtirĩ makinya maabitha a borithi matacũkagia. Rĩu makĩenda maabitha a borithi gũkoragwo makĩhũra mĩriũngo ũtukũ na mũthenya ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ gwakorwo na ũgitĩri mũiganu itũũra-inĩ rĩrĩ na matũũra marĩa marigicĩirie. No tuge ithuĩ haitũ ona no tugerie na tuoya jukumu ĩyo tugerie tugakorwo tukimenya gĩtũmi kĩa mũndũ tocio kũrehwo harĩa na nĩ mũndũ tũĩ rĩ, nĩ mũndũ ũramenya atĩ biũ andũ gũkũ nĩ mamũĩ. Koguo no twende thirikari ĩgerie o ũrĩa yahota ĩtigĩrĩre ndĩnatigana na mũndũ ũcio kana mũndũ mwene gwĩka gĩko kĩu. Nĩ kũiyangĩtwo gũkũ matũũra-inĩ, ĩĩ ona gũgakorwo na gũkũ mũcicagi-inĩ ũgakora mũndũ nĩ airwo ngũkũ, nĩ airwo onokorwo nyũmba nĩ ĩbunjirwo. Ĩĩ rĩu tũrahoya thirikari ĩtũrorere maũndũ macio. Ũgitĩri gũkũ niĩ ndikuona ũrĩ mwega, gĩtũmi nĩ tondũ niĩ ndaribotire ndaiywo thimũ na indo ingĩ ciarĩ ho, na niĩ ndionire mũndũ wa kũngitĩra na ndionire ũteithio ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Rĩu ũguo no njuge ti mwega. Oragirwo nũ? Rĩu nĩ tũroria korwo no tũrorerwo ũhoro wa security gũkũ gwitũ Kĩamariga, tondũ nĩ ũru mũno tũgagĩkoraga. Ikundi cia arĩmi arĩa maigĩrĩte thathaitĩ-inĩ kuma kaunti ya Nyandarua nĩ ihũrĩtwo njeki nĩ thirikari nĩ gũteithĩrĩria kũgacĩrithia tabarĩra ciao iria makoretwo magĩtwarithia na mbere. Thathaitĩ 5 nĩcio ikwamba gũkorwo ikĩgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa gĩtabanĩtio kana kĩheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ ĩrĩ ta njĩra ya nginya gũtigĩrĩra atĩ thathaitĩ icio nĩ ciandĩkithia amemba makĩria, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Peter Mwangi aratarĩria. Itemi-inĩ rĩa kũgucĩrĩria arĩmi mwena wa Nyandarua kũingĩra thothaitĩ-inĩ, bengi ya thĩ ĩkĩnyitanĩra na thirikari nĩ ĩkũhũra njeki thothaitĩ iria cionanĩtie ũrũgamĩrĩri mwega nĩguo gũcihotithia gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria. Kũringana na gavana Kĩarie Badilisha nĩ atĩ thothaitĩ ici irahũrwo njeki kũhĩtũkĩra tabarĩra ya NAFDP thutha wa gũthũrimwo wega na kuonania irĩ na ũhoti wa kuongerera na kwandĩkithia amemba makĩria. Nĩtũrorete tũkona kĩrĩa gĩtũmĩte biacara icoke na thĩ kana ũrĩmi ũcoke na thĩ kana mathĩna maingĩhe bũrũri-inĩ nĩ tondũ andũ aya a kĩrathi kĩa thĩ na nĩ waingĩ magakorwo matirĩ na njĩra ya kũ access loans. Ũguo ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kuonia andũ atĩ ona mũndũ wendagia mũtura kana mũndũ ũrĩmaga matunda ma avocado kana mũndũ ũrĩmaga njũgũ kana mboga ena nafasi ya kũheo loan nigetha ahote gũkũria ũndũ ũcio. Ikundi ici kĩragire ikorwo igĩthiĩ na mbere mũno nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo capacity building na information, na korwo mahota mbeca icio maraheo nĩ thirikari Mahote gũtonya macinani, mahote kũrehe andũ ikundi-inĩ, andũ aitũ nĩ makũhota kũgĩa na project nyingĩ cia gũkĩria matũũra maitũ. Arĩtie arĩ mwena wa Kinangop kũrĩa ateithĩrĩirie kũheana ceki ici cia makĩria ma ciringi mirioni 2 kũrĩ sacco cia Mũki, Kinangop Boost na Karate. Atongoria matiganĩte nĩ magathĩrĩirie ũguni ũrĩa umanaga na kũingĩra thothaitĩ ta ici. Mũrandi ũyũ ũkĩte haswa ũrengete arĩmi. Nĩ kũrĩ na mĩmera kana maũndũ matano marĩa me thĩinĩ wa NAFCDP thĩinĩ wa gũkũ Nyandarua. Nĩ mũbango ũmwe wa thirikari ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza gũkĩria andũ aya anini. Korwo no mahote gũtonya macinani wega, mahote kũrehe andũ ikundi-inĩ icio ciao, andũ no mahote gũkũra mathiĩ na mbere. Mbeca icio nĩ iratũteithia kũingĩra icagi-inĩ citũ, and especially gũkũ Njambi-inĩ Kiburu. Mbeca icio iretwo cia mobilization. No ona gũkĩrĩ o ũguo, kũrĩ ona moritũ ngũrani makoretwo makĩgũmĩra ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ nyingĩ, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩranĩire gũtabania mĩhang'o ya gũcihatũra na gũtigĩrĩra nĩ ciatwarithio na mbere wega. Ngĩriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ĩyo kambuni ya motungata ma ũkinyanĩria wa thimũ cia moko nĩtwarithĩtie mũgithi wa Sambaza na Furaha na Safaricom rita rĩrĩ mũgithi ũcio ũkĩhungura matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Kiambu. Safaricom ĩnyitanĩire na memerekia ceceni itiganĩte cia Royal Media Services mũgithi-inĩ ũrĩa ũtuĩkanĩtie matũũra-inĩ ma Wangigĩ, Rwaka, Kiambu taũni, Ruiru na nginya kũrĩa Juja kũrĩa andũ matugĩtwo na iheo mama na oho magakorwo makĩhingũra matuka ma motungata ma Safaricom. Wangũi wa Mwangi nĩ aratarĩria. Mũgithi wa Safaricom Sambaza Furaha ũhũrĩirwo cabi taũni-inĩ ya Wangigĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kabete. Aikari na onjoria arĩa mokĩrĩte na mũnyaka makĩgwĩra iheo ngũrani, kĩrĩa kĩnene arĩ mbũri me. Ndoka ndarĩa mbũri nĩ ndĩrakenerera na ndĩngĩra arata makwa twenderee gũtũmĩra M-Pesa, M-Pesa apps na pochi la biashara. Itanya-inĩ rĩa gũkuhĩrĩria motungata kũrĩ mũingĩ, Safaricom no mahingũrĩte nduka gũkũ Wangigĩ. Nĩ tũkĩte na njĩra nene mũno nĩguo tũmahe product affordable na product iria ikũhota gũtũma mahote gũtwarithia biacara ciao na mbere. Kuma marorete taũni-inĩ ya Rwaka kũrĩa onakuo aikari macamĩte mwago na ũtana wa Safaricom. Taũni-inĩ ya Kiambu amemerekia Inooro FM nĩo mathanĩte gũkũ makĩamũkĩrio na gĩkeno kĩnene, na ũguo noguo iheo cia ahũthĩri a motungata ma Safaricom citĩkĩte ta mbura. Hatirĩ kĩndũ gĩtũkenagia ithuĩ ta Royal Media Services na makĩria Inooro TV na Inooro FM ta gũcemania na arĩa matwendete matũũra-inĩ marĩa marĩ. Tũroka gũ celebrate mĩaka 24 ya gũkorwo na Safaricom na tũroka kũmacokeria ngatho nĩ gũikara na ithuĩ na kũhũthĩra products cia Safaricom. Ona aikari a Ruiru matitigĩtwo na thutha gũkinyĩrwo nĩ wega wa mĩaka 24 ya Safaricom. Mũgithi ũyũ ũtanacoka kwerekera gĩcigo-inĩ kĩa Juja itũũra-inĩ rĩa Gacororo kũrĩa ũtirihĩirwo. Ndaheo ngũkũ, ndaheo raini na ndacoka ndaheo nginya bandana. Ndakemana mũno nĩ gũkorwo ngoretwo ndĩ customer wa Safaricom. Mwena ũngĩ wa bũrũri, mwago ũyũ wa Safaricom Sambaza Furaha no ũthaganĩtio kaunti-inĩ ya Nyamira. Mũthenya wa rũciũ mwago ũyũ wa Safaricom Sambaza Furaha ũgakorwo mĩena ya Ruai, Pipeline, Mlolongo na Kitengela. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Timu ya mũbira wa magũrũ ya Mwea United nĩ ĩtongoretie ligi-inĩ ya FKF Regional na thutha thengia gũkorwo nĩyo timu ĩrĩa nini makĩria mwena wa Mwea. Na ta ũrĩa Boni Thuku aratarĩria, timu ĩno makĩria ũguo nĩ ĩretha andũ a kũmĩhũra njeki kĩmbeca ĩta njĩra ya kũmahotithia gũkinyũkia ona makinya makĩria mbere. Kĩharo-inĩ kĩa njera ya Gathigiriri Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo timu ya mbeũ njĩthĩ ya Mwea United yeyumĩrĩtie na nĩguo gwĩka meharĩrĩria mao. Twambĩrĩirie ligi ĩno ya Regional League mĩeri 2 mĩhetũku na rĩu twĩ number 1, nĩ ithuĩ tongozete ligi ĩyo na nĩ tũraĩ no tũgũthiĩ na mbere o ũguo tũhote gũcinda ligi. Mũikarĩri gĩtĩ Julius Mutiso augĩte atĩ itanya rĩao inene nĩ kuona atĩ nĩ makinyĩte gĩkĩro-inĩ kĩa NSL, kuona atĩ nĩ hĩndĩ timu ĩno ĩreyũkĩrĩria. Na cioneki ihanaine, rĩu tũranyitana njara tũrauga tũthondeke timu ĩmwe njega ya imwana, ningĩ tũrenda gũthondeka timu ĩngĩ ya airĩtu. Shadrack Njuguna nĩwe team manager, akiuga atĩ makoretwo mathakĩte game 7 na iria matongoretie thĩinĩ wa Group G, akĩongerera atĩ ona thengia wa gũkorwo magĩka wega rigi-inĩ ĩno, kĩrĩa mena thĩna nakĩo mũno nĩ wagi wa ũrũgamĩrĩri wa timu ĩno. Kuma twambia tũthakĩte game 7 na ciothe nĩ tũcindĩte, koguo nĩ ithuĩ tũtongoretie Group G, ithuĩ namba 1. Challenge iria tũkoragwo nacio ningĩ nĩ kwaga sponsors, tũgakora rĩu community nĩo mararuta o kĩndũ kĩnini kĩnini, tũkonganĩrĩria tũkahota gũthiĩ game okorwo nĩ cia away. Josiah Kenyatta ũrĩa nĩwe mũnini wa kochi wa timu ĩno akiuga atĩ nĩ mahotete game 5 na gũthiĩ draw ya game 2, akiuga atĩ timu ĩno nĩ ĩratanya kũingĩra NSL kuona atĩ mbeũ njĩthĩ nyingĩ gũkũ nĩ marerutĩra na nĩguo ĩhote kũnyitĩrĩra timu ĩno. Game icio ciothe 7 tũtibotete gũcindwo game ona ĩmwe, tũcindĩte game 5 tũka draw game 2, ũguo nĩ ithuĩ tũtongoretie timũ-inĩ ya regional. Andũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tũgũtware nja ya bũrũri kũrĩa kĩrabu kĩa Manchester City thutha wa gũkorwo matahotete ngucanio 7 hĩtũku, hwaĩ nĩ marandĩkithirio ũhotani wa bao 3 magĩkaranga Nottingham Forest.